Thutha wa ihahũra rĩa mũng'ethanĩro rĩa atĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo mũrũrũngano ũrĩa mũnene wa kũng'athĩria thirikari ũgatabanio, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua rĩu maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo na ũhagũku wa thayũ cihithanio na rĩtwa rĩa wĩyathi wa kũrũrũngana na kwĩyaria. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property. President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the Constitution. Those who are asking him to violate that Constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our Constitution for a handshake arrangement. No atongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga na Martha Karua manyitĩrĩire atĩ matikũgũagũa mũrũgamo-inĩ wa mĩrũrũngano ĩno na morotete thirikari makiuga atĩ ĩrenda kũmagera ngero itemi-inĩ rĩa gũkiria kayũ ka mũng'ethanĩro. As if a police officer would have no reason to come and shoot Raila Odinga. That police officer was instructed by Inspector General, was also instructed by the minister, was also instructed by his superiors, the deputy president and the president of the Republic of Kenya. And that's where we face our guns. It is Easter. Kenya is almost dying. May Kenya rise with the risen Christ during this Easter. Hii kazi lazima tumalize. Ukweli utokelezee, Kenya iweze kuendelea. Tumekubaliana. Thirikari yenyitĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno rĩu marĩ mũhaka-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano na tondũ president anyuire muma wa kũgitĩra gatiba na indo cia mũingĩ rĩu ekũharũkia iratũ cia wĩra ũyũ makĩria rĩrĩ Azimio yugĩte atĩ rĩtabanagia mĩrũrũngano ĩno maita merĩ o kiumia. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Koinange Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is. So if you have some information as to where it is, you tell us so that we can tell the people who are perpetrating post-election violence where it is. I am telling IG Kome and everybody who cares to hear. If you want to find out who is having violence, it's police and government hired goons. We are so surprised to see this diplomat completely turning a blind eye to violation of fundamental human rights in Kenya in the name of development. And most of them having the audacity to misrepresent facts in our country. Thirikari yugĩte atĩ ona ĩgĩcakayaga nĩ ũndũ wa nguraro iria ciratũngirio andĩki a mohoro mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa ira, nyũmba cia ũmemerekia cikoretwo cikĩima tabarĩra cia thirikari ũmemerekia ũiganaine na wa mũng'ethanĩro ũndũ ũrĩa ĩrenda ũcenjie ona gũtuĩka atongoria a thirikari matirutĩte mĩkana o yothe. We hope today you will give us equal airtime as we inaugurate these young people to something useful and gainful. You gave those people the whole day coverage to throw stones, to steal, to loot, to create noise, to create confusion, the whole day. We trust today you will be responsible enough to give this function equal coverage. On Monday, there will be the mother of all demonstrations in Nairobi. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ wothe atongoria a Azimio manyitĩrĩire atĩ gũtekũmakania ũrĩa thirikari ĩroiga na icoka iria cirahũthĩrwo gũthararia mĩrũrũngano yao matikũgũagũa ĩndĩ megũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa thirikari ĩkamathikĩrĩria na yarega kũmaigua makĩrũrũngana maita merĩ o kiumia mena mũbango wa kuongerera mĩthenya ĩrĩa marĩrũrũnganaga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.